Komishoni ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ nĩ ĩhingĩte ũtonga wa mũruti wa wĩra wa rũhonge rwa kĩgĩna ũrathuthurio nĩ ciĩko cia ungumania wa mbeca cia mũingĩ mũigana wa mirioni 83.4. Kũratuĩka Faith Jematia Kiptis agũrĩte nyũmba cia Kimau o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ Kilifi na Shanzu kaunti ya Mombasa na kũrĩha na mbeca cia ungumania. Ndũmĩrĩri nĩ ĩrekereirio nĩ EACC ũmũthĩ yugĩte komishoni ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie kwĩgwatĩra watho wa igoti wa kũhingithia ũtonga wa Jemaita wa ciringi mirioni 8.7 wa mbeca baribari thĩinĩ wa akaunti ciake igĩrĩ cia bengi. Kũringana na ũthuthuria wa EACC, Jematia agũrire nyũmba ya gũikara na buroti icio igĩrĩ cia gĩcũa-inĩ gatagatĩ ka Januari mwaka wa 2020 na mweri wa gatandatũ wa mwaka ũyũ. Cira ũcio ũkagwetwo tarĩki 13 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2023.